Rĩanĩrĩra rĩa thirikari rĩa gũtiria mĩrango harĩ mathukuru mothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na ũrĩa homa ya COVID-19 ĩkoretwo yagagĩtie thekta ciothe cia ũkũria bũrũri-inĩ. Ndũkoretwo arĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria harĩ cukuru cia andũ kĩũmbe iria rĩu irakorwo ikĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩciheo na korwo nĩ mũkohoro wa ciringi birioni 7 gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthaitĩra maũndũ marĩa marauga atĩ maya gũcũngĩria thukuru ici gũkorwo ikĩhingwo. No kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mena thukuru ici cia andũ kĩũmbe na marĩa mangĩtigĩrĩra atĩ thukuru ici guoka nĩ mweri wa Januari mwaka ũkĩte itigakorwo ikĩhingũrwo? Nĩ makĩria ma mĩeri na kumia thirikari yatiria mathomo bũrũri-inĩ kumana na wagagu wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Thabarĩ ĩrĩa rĩu ĩronekana ta ĩremereire thukuru cia andũ kĩũmbe na iria irũgamagĩrĩra mabataro macio ma oro mũthenya kuma mũhuko wa aciari, mũno makĩria kuma kũrĩ bithi ĩrĩa makoragwo makĩrĩho tamu. Ũyũ nĩ thukuru wa Sawa Excellence Academy gũkũ Isiri mwena wa Nairobi, na kũrĩa tũratũngana na mũrũgamĩrĩri mũnene waguo nĩwe Samuel Ojenga, na ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkĩte mũcemanio-inĩ wa mwanya thukuru-inĩ ũyũ, na kũrĩa arutani anini a thukuru maratũngania mathomo ma nenda kũrĩ arutwo nĩguo kuona kana no mone thendi nini cia gũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩmũhuko. Na ni vyema, haya ni matumizi ya kwa ambayo tumeangalia. Haha niho tũragĩa na gĩikaro na kũrĩa Njenga arahingũka ngoro na moritũ marĩa maragerera mahana ta thukuru cia andũ kĩũmbe. Mamwe nĩ marĩa megiĩ kũrĩha mbiru cia oro mũthenya ta maĩ, thitima gatagatĩ ka maũndũ mangĩ kĩhĩri. Cukuru to ndũngĩikara ũtarĩ na security. I am supposed to pay the security fund. Nĩ tũrarĩha thitima, nĩ tũrarĩha maĩ, no nginya tũikare tũgĩtĩkagĩra care our buildings and all that. So as much as gũtirĩ na operation ĩrathikwo, there are daily costs that we are incurring. Makinya manini kuma turatũngana na thukuru ũngĩ wa Vision Junior Academy oro gũkũ Isiri mwena wa Nairobi, na kũrĩa ndagĩka nini mbere ya tũkinyĩte tũramenyithio mwene buroti ĩno auma na nyanake iria ciatiga ciarutania mĩrango na gũkorwo igĩikia mabuku ma arutwo a thukuru ũyũ nja gĩtũmi arĩ o kĩmwe gĩa kwaga kũrĩha marĩhi ma nyũmba ta ũrĩa mwene thukuru ũyũ aratarĩria. Ni mwenye nyumba na vijana wanavunja. Wakati nilijaribu kuwauliza kwa nini wanavunja shule bila ruhusa kutoka kwa chief, akaniambia chief hana nyumba Nairobi. Nikawauliza sasa kama hata ni rent sitisikizana nitakuwa nikikulipa wakati watoto walirudi, kwa sababu wakati corona iliingia mimi sikuwa na pesa yote ya kulipa, sina penye ninafanya kazi, mimi ninakaa tu. Kuma Isiri tukoha thabarĩ nginyagia mwena wa Kayole oro gũkũ Nairobi, na kũrĩa tũracemania na mwene thukuru wa Precious Foundation Center nĩwe Pauline Kerubo, na ũrĩa nake ona thengia gũkorwo maiguithanĩire na mwene nyũmba igũrũ rĩa ũrĩa rĩmũrĩha marĩhi ma oro mweri mũno mahinda-inĩ maya ma corona, atethemanĩte gũkorwo agĩcemania na rwenji rwa kambuni ya thitima ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya maĩ na iria imũrengeire motungata macio ma oro mũthenya. Especially in our premises, mali tulikuwa tumeweka shule, we are facing challenges of paying the rent, of paying our teachers. Hata tukiangalia mahali tumekaa kama saizi tuko nje, ni kwa sababu we don't have electricity right now. Ilikuja ikakatwa, ni kwa sababu we are not at school. Mamwe ma mathĩna marĩa thukuru ici cia andũ kĩũmbe mũno makĩria ikoretwo igĩtũngana na moro gwake nĩ marĩa megiĩ ũrĩhi wa mbiru ta cia thitima, maĩ, nyũmba ũndũ ũmwe na mĩcara harĩ arutani ũndũ ũmwe na andũ angĩ arĩa makoragwo magĩtũngania motungata mao thĩinĩ wa cukuru oro gwake. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria, because we are legally registered na ici nĩ institutions thirikari yũĩ ina records cia mashukuru maya, nĩ maana nĩ kwĩyũria what are we doing. Ogo ndirarĩha mwarimũ mũcara ndingĩhota kũmũrĩhĩra NHIF, koguo ũmenye family icio ciothe nĩ ciatuĩka exposed, mangĩrwara matirĩ na gwa gũthiĩ.
Kuringana na Kenya Private School Association kana KPSA ni ati gukinyithia mweri wa Mugaa mwaka ukite makiria ma thukuru ngiri imwe cia andu kiumbe cia gwakorwo itiritie mirango yacio kaimana wona mathina maya ma kimbeca undu mwe na kuhingwo gwa thukuru bururi-ini gwathie na mbere undu uria riu matigite matari na wikite gukorwo magitia ngombo cia muigana wa ciringi bilioni 7 niguo gutheitura thukuru ici kuma kuri mutorongo wa gukobobana. Ni mamwe ma mathina na maria thukuru ici cia andu kiumbe ikoretwo igitungana na moro gwakia mamwe ni maria magukorwo makirengerwo mai o undu mwe na thitima guku nginyagira mamukomborithitie nyumba iria makoretwo magitungania mathomo bururi-ini igitirio mirango na indo cia gukorwo igeikio nja guku riu makioria thirikari ikorwo ikiingira na kumateithia kimuhuko. Handu-ini ha ceceni ya Gikuyu TV kuma thukuru-ini wa Precious Foundation mwena wa Kayole guku Nairobi. Nijetaho Kamau wa Nyaguthie.